nĩ ũkiri ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ andũ a bamĩrĩ 8 na iria andũ ao marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwambĩka gũbanga mathiko. Nĩ kwagĩire na accident warĩa mũrubara barabara Saturday na tũkĩruci andũ 9 na nĩ itũũra rĩrĩ rĩmwe tondũ Rũriĩ kwĩna andũ, Kanaro kwĩna andũ na gũkũ Kĩmbĩmbĩ in particular town. Bamĩrĩ ici igĩtarĩria ũrĩa andũ ao maraumĩte mĩciĩ-inĩ ngũrani mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa thaa 11 na nĩguo mathiĩ kĩbarũa gĩa kũhanda mũcere. Ciana icio ciakwa nĩ irumire gũkũ mũciĩ ithaa rĩa thaa 11 na ndagĩka kĩbaũ na mbena mũndũ marathiaga gũcemania nake ũrĩa arathiaga kũmabe wĩra, no thutha wa kũthiĩ matenabota gũkinya. Thutha wa thaa 2:30 nĩrĩo ndĩrabũragĩrwo thimũ ngerwo kuna tukutuku yoneka ĩkĩthiĩ ĩkonanĩte na rori barĩa, na arĩa marakinyire bo mbere mathi metha ciana marona gũtirĩ ciana ta icio kuo. Maugĩte atĩ kuona atĩ marokaga kĩroko gwetha kĩbarũa gĩkĩ marakorirwo nĩ riboti cia gũtigwo nĩ andũ ao na rĩngĩ ao mehokagwo nĩ andũ ao hamwe na ciana ciao. Ciana citũ kana ithuĩ community itũ tũkoretwo tũhinyĩrĩrĩkĩte kĩ-finance na nĩ tũkiumaga othaka mũtugo kũthi kwetha ũboco, na ciana citũ ciraumĩte rũcinĩ tene kũthi kwethera ũmatho kũndũ gwĩtagwo research, na mararĩ aingĩ no kĩrĩa gĩtũhutĩtie mũno nĩ itũũra ritũ na nyũmba ĩmwe family ya Mr. Guru nĩtũtete ciana 2. Maugĩte atĩ ũkĩa nĩ ũndũ ũmwe wa ũrĩa matũmaga maroke kĩbarũa gĩkĩ gĩa kũhanda mũcere na kũrĩa kaingĩ mahũthagĩra tukutuku na mũthenya wa ira maũndũ marathiĩ mũgarũ. Tũrũmanĩtie hamwe mũciĩ twakinya tukutuku ĩrakua amwe tondũ kera iyũraga, ithuĩ tũratigwo thutha tũthiage na ĩyo ĩngĩ, rĩu marakorwo nĩ magi accident mbere itũ nĩyo aramakuĩte. Wĩra ũcio wa kũhanda ũtĩninaga kĩndũ mũngĩcererwo mũno no mũingĩre kĩndũ thaa 1 kana thaa 2 mumĩre, mũngĩingĩra thaa 1 mũkumĩra kĩndũ thaa 4 kana thaa 5, mũngĩingĩra thaa 2 mũkumĩra kĩndũ thaa 6 kana thaa 5. Rĩu magĩtigwo na mũrigo mũnene ona makĩria mĩbango-inĩ ya kũhurũkia andũ aya ao gũkũ magĩkaĩra thirikari kũmaũra mũrigo ũyũ mũritũ. Mũrigo ũrĩa mbere itũ tũna mũrigo mũnene mũno tondũ ciana itũ tigĩte nĩ cia mũciĩ ũmwe, ciana itũ tigĩte nĩ cia mũciĩ ũmwe na ma neighbors nĩ morĩirwo nĩ ciana 2 cia mũciĩ ũmwe na nĩ tũrigwo tũna kĩeba kĩingĩ mũno na tũkona nditio tũtĩmĩbota, rĩu tũraboya thirikari ĩtũteithĩrĩrie. Maugĩte atĩ nĩ igũthaine na itũũra-inĩ rĩrĩ kuona atĩ nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao, aingĩ makĩũria thirikari kũmathondekera barabara nene ya kuma Makutano gũthiĩ Embu na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩconoko. Tiganonga inyitĩrĩirwo nĩ thirikari gũtĩ ũndũ ũngĩ tondũ ona kanitha tũkageria tutibota tondũ mũtumia ũyũ arathi kuona gũkũ Ikamba Yata, koguo na twageria gwĩcokanĩrĩria no tũkorwo na ũritũ mũingĩ mũno. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.